Mwiroreri wa Karavishoni ya Kameme TV, amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ, na ngakĩhoka atĩ no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ cia Karavishoni wendete ya Kameme TV. Na rĩu ihinda nĩ rĩakinya thaa 1 cia hwainĩ tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro matũũra-inĩ, tũkũmenyithia ũrĩa gwatinda gũkĩgariũra thĩinĩ wa thĩ itũ oro ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. No mbere ndaya, njĩtĩkĩria tu nyambe ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mwaho wa Tangatanga kĩama-inĩ kĩa Jubilee marĩ hakuhĩ kũnina kĩhiko kĩao na kũingĩra kĩama-inĩ kĩerũ kĩa United Democratic Alliance. By Monday, if these issues are not resolved, doctors in the private sector in Mombasa and the coast region will join in. Motungata ma ũrigitani maya gũtharara ona makĩria, na ũũ nĩ thutha wa marĩgĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kwanĩrĩra nĩ mekũnyitanĩra mũgomo-inĩ na aruna ao thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Na aikaria Magena na Kijembe kũrũrũngana nĩ ciana igĩrĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ na angĩ kũhũthĩrwo nĩ mũtumia ũmwe kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Mwathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Cikũ Njũgũna, niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe na tũkũmenyithie marĩa makĩrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro, ũikare ũĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra. Rĩu tũkĩambĩrĩria mwĩroreri, tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti, na kũronekana ta atongoria a mwahũ wa Tangatanga kana kũronekana ta atongoria mwahũ wa Tangatanga marĩ mũrango-inĩ rĩu makiuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na ũũ nĩ thutha wao kwĩyumĩria na njĩra nene wabici-inĩ cia kĩama kĩerũ kĩa United Democratic Alliance UDA hingo ya kwanĩrĩra Bishop Margaret Wanjirũ arĩ we mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũngavana gũkũ Nairobi na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya arĩ na ndeto ĩno makĩria. Thutha wa gũkorwo gĩkĩrĩirwo na njĩra nene, kĩama kĩa United Democratic Alliance UDA nĩ kĩrugũririo ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio wabici-inĩ njerũ cia kĩama gĩkĩ barabara-inĩ ya Riara gũkũ Nairobi, na rĩatabanio nĩ aruna hakuhĩ a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, na ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na kĩama gĩkĩ na njĩra nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Johnston Muthama nĩwe ũtongoririe igongona rĩa kũhe tigiti ahũranĩri a iturwa itiganĩte ithurano-inĩ nini na irĩtanyĩtwo gũtabanio kũndũ gũtiganĩte. Wa kwĩyumĩria arĩ kwamũrwo kwa Bishofu Margaret Wanjiru kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa ũngavana wa Nairobi. We are going to win and we are going to campaign to win all the by-elections. That is in Matugu, Kabishai, the MCRs, and the one we are waiting in Machakos. And we are going for nothing short of victory. Ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo na gĩthagathago kĩgiĩ kana nĩ gũgũtabanio gĩthurano kĩa ũngavana kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kana aca. Kũrũmĩrĩra itua rĩa mbunge ya kaũntĩ ĩno mũthenya wa ira kwanĩrĩra mũbango wa gũthũrima Ann Mwenda ta mũnini wa ngavana, gĩturwa kĩrĩa amũrĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ ngavana Mike Sonko mbere ya hagũrĩtwo. Lakini ni woga hiyo ina watu wameona kwamba kumbe tuko tayari namna hiyo, maana Wanjiru tukimpa hiyo bendera yule tutampa itakuwa ni mswaki tu. We have a candidate here in Margaret Wanjiru. We win or we lose, that is the part of democracy. But let us not bend the rules so that we can avoid competition. We are ready for competition. We want to tell our friends in Jubilee Party, whom we are members of that Jubilee Party, we need to come to the floor, we compete. Angĩ mahetwo tigiti wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ nĩ Evans Kakai kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kabuchai, Alex Lanya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Matungu, Anthony Wachira kũhũranĩra MCA ward-inĩ ya Ladan kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na angĩ. Haha Aruna Ruto makĩhinyĩrĩria thabarĩ yao gũthondeka thirikari ya mwaka ũkĩte nĩ ĩhũrĩtwo cabi. Msikubali mkawekwa katika fikra za wale ambao wanaendeleza siasa ya ukabila. We come from tribes we didn't choose. We are going to the future. We have an opportunity to choose where to go. And where to go is UDA. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩrutĩte ũtheri makĩria wĩgiĩ mwerekero ũrĩa Ruto na aruna ake moete mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ aingĩ makĩhinyĩrĩria mĩnyamaro na kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ gĩkinyu mũthia, kuona rĩu marĩ na kĩama kĩerũ na kĩrĩa kĩratwarana na mĩrũgamo yao. Ile chama yetu ya Jubilee iliingiliwa na matapeli ambaye sasa ni chama imekalia deposit. Kwa hivyo wewe endelea kutayarisha hii chama, sisi tugali tuko kwa Jubilee tukingojea wewe ukiwa tayari, ukishaingiza wananchi wametosha, pia tuko jiani. This is the kind of a party that we want to build. A party that transcends regions, tribes, economic status, a party that is available and open and accessible to every Kenyan, a party whose policies will be to make sure that we do not leave any Kenyan behind. Kwa coalition ya Jubilee kuna marooms mingi, kuna room ya Jubilee Party na kuna room ya UDA. Ile room ingine ya Jubilee imefungwa na kufuli. Sasa sisi tunataka kutoka hapo kutafuta pahali pa kulala kwa ile room ingine ya UDA. UDA. Kazi ni kazi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Kazi. UDA. Haya, nĩguo rĩu mũthako wambĩrĩria mwaka ũyũ, ithurano cietereirwo mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte. Riboti ya BBI no ĩgũithio gĩthurano gĩa kura ya mawoni kĩngĩikĩrio kura ta mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ riboti kana riboti ĩno ĩrutĩtwo kũringana na kambuni ya ũthuthuria ya TIFA ĩrĩa ĩrekereirie maumĩrĩra maya mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ Akenya matiganĩte. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa Akenya harĩ igana moigĩte matingĩmĩhĩtũkia riboti ĩno, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana makiuga no kĩmĩhĩtũkie kũrĩ kura ya mawoni ĩngĩtabanio. Gĩcunjĩ kĩa 26 kiugĩte kĩo gĩtingĩyumĩria gũikia kura, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 16 gĩkiuga atĩ kĩo gĩtiũĩ kana hihi nĩ gĩgaikia kura kana aca. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 19 harĩ igana kiugĩte kĩngĩmĩnyita mbaru nĩ ũndũ wa wongerereku wa mbeca makaunti-inĩ, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 16 gĩkiuga nĩ ũndũ wa gĩturwa gĩa Prime Minister na nini ya Prime Minister nĩguo gũkuruhania andũ othe ũtongoria-inĩ. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 32 harĩ igana kĩa arĩa mangĩregana na riboti ĩno nĩ gũkorwo atĩ matirĩ na ũmenyo ona hanini mũkinyanĩru kũrĩ riboti ĩno ya BBI. Ũthuthuria ũyũ wahanĩkire Dithemba 4 mwaka mũhĩtũku, ciumia 2 mbere ya irũa rĩa Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũrĩ President. Aya, tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ itu rĩirũ rĩu nĩ rĩronekana kũgũmĩra rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ arigitani a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe makĩanĩrĩra atĩ nĩ makanyitanĩra na aruna ao mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũiga mĩro yao thĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Marigĩtarĩ aya mamenereirie thirikari na mũno makĩria thirikari cia counties kũrũmĩrĩra amwe ao gũtigithio wĩra, gũkũ angĩ makĩrutĩrwo mĩkana mĩhiũ wona rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao. Gathoni wa Ng'ang'a arĩ na riboti ĩno makĩria. O rĩrĩ bũrũri ũkũrĩirwo maitho nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19, marigitari a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merũmĩte kĩni na kuga matigĩtwo rĩu matarĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro yao thĩ thutha wa thirikari kũmatirika na kĩrĩa maugĩte nĩ manyararĩte. Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kũnyitanĩra na arigitani arĩa mandĩkĩtwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ wao ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 11 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. And I do want to concur that as doctors both in public and private sector, this is affecting all of us and we are in this as one family. To appreciate that the KMPDU and the other associations have been able to come here to help us address this concern as coast division. Akĩonania matũkũya make ma kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ĩroya ndeto ĩno na ũhũthũ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU Chibanzi Mwanchonda, ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani 86 arĩa matigithĩtio wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha, nĩakũmithĩtie thirikari imwe cia counties nĩ kũbuta marigitari aya wĩra gũkũ makĩrutĩrwo mĩkana. By Monday, if these issues are not resolved, doctors in the private sector in Mombasa and the coast region will join in on this action so that we bring to an end the mistreatment of doctors in this country. Kũhana ũguo arĩ thikũ ya 32 ya manathi arĩa maigĩte mĩroyo yao thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako nĩ athingatĩte kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo, makĩmenereria kanjũ ya magavana nĩ kĩrĩa maugĩte matianyitire itemi rĩa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ya gũcoka wĩra gatagatĩ kao na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya Labour ciumia 2 hĩtũku. Sisi tumekuwa na mwafaka na serikali zote mbili kuhusu kurudi kazini, lakini ilipofika mahali ya kutia sahihi ikaonekana kwamba serikali za kaunti zikaanza kusema kwamba hazikuhusishwa katika mkataba huo, lakini sisi tunajua kwamba walihusishwa kwa sababu wafanyakazi wa Council of Governors walikuwa wanahudhuria mikutano hiyo. Riu Panyako nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua na kũnina ndũgamano ĩno, kuona amwe ao matigithĩtio wĩra makĩrũĩrĩra ihoto ciao wĩra-inĩ. Tunangoja kutiwa sahihi kwa huo mkataba ambao umependekezwa kati yetu na serikali mbili za ya kitaifa na zile za katuzi. Mĩhang'o ya ũrigitani rĩu nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere na gũtharara mathibitarĩ-inĩ na mathĩna marĩa marigicĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũimba, kuona rĩu arigitani a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, maabithaa a gĩkĩro gĩa clinical officers, kĩama kĩa maabithaa a ũthimani a laboratory, arigitani arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa KMPDU hamwe na manathi kuma mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ manĩrĩire kũnyitanĩra na kũiga mĩro yao thĩ, kuona mateta mao matikoretwo makĩhingio kana kuoywo na ũritũ. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 221 mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, gũkũ mũndũ ũmwe agĩkua thutha wa gũtorio nĩ morũrũ maya rungu rwa mathaa 24. Ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1703, narĩo ithabu rĩa rĩothe marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩgĩkinyĩria andũ 97,954. Riboti ĩyo ya marĩgĩtarĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara kahinda gaitũ ga kũhurũka. Ngakũririkania njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria nĩ hingũre, no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhurũke oro hanini, tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya mede, viroboto, funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello, sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? Haya, I am John from Safaricom. Now, we've noted your line is registered times 2. Sasa, ili tuhakikishe laini ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. Sawa, ID ni 204 45 Safaricom si wawaitishi mtu PIN. Nitafunga hii line yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Aikari a matũũra ma Magena na Kĩnjabĩ nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria wongerereku wa ciana kũnyitwo kĩa hinya, na aikari aya marũrũ mao mambũrũrũkĩte na ũũ nĩ thutha wa ciana igĩrĩ, ũmwe nĩ wa mĩaka ĩna na ũcio ũngĩ nĩ wa mĩaka ĩtano. Ciana ici ciranyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũmwe na gũtarĩ ikinya arĩa aratacũkĩrio ona thengia wa aciari gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ maabithaa a borithi. Ningĩ nĩ mamenereirie mũtumia ũmwe ũrĩa kũratuĩka atĩ akoretwo akĩhũthĩra ciana cia airĩtu iria nĩ cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 thogora-inĩ ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ, kũrĩa ciana imwe ciohete nda gatagatĩ ga ciana ici. Mwandĩki witũ Wanjikũ Wanjikũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrokire Magina aikari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu magĩkũmithia kũnyitwo kĩa hinya gwa ciana igĩrĩ cia tũirĩtu, ũmwe wa mĩaka ĩnana ũngĩ wa mĩaka ĩtano. Nĩ gĩko gĩa kĩeha kĩrĩa maugĩte gĩtabanĩtio nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte rĩũrĩro. Cũcũ wa kana gaka ka mĩaka ĩna tũgete Wairimũ onakorwo tirĩo rĩtwa rĩako, nĩaratarĩria ũrĩa akorereire kana kau kangĩ ka mĩaka ĩtano gakĩhahamwo ndagĩka nini tu thutha wa Wairimũ kũhahamwo. Ngũkĩhingũra mũrango ngiuga ngĩtonya nĩguo ndaiguire mwana akĩrĩra na thĩinĩ, kana ga kerĩ kau ka mĩaka ĩtandatũ. Ngĩigua mwana akĩrĩra, ngĩmũria ithe wa ithe wa Ngandi, ĩ ũraiga gũtirĩ mwana gũkũ, gũtirĩ mũndũ na kwĩ mwana ũrarĩra na thĩinĩ. Ngĩaga mwanake rĩrĩa aiguire atĩ akiuma na thĩinĩ atarĩ nguo, akĩambatagĩria nguo na atarĩ iratũ, akĩhuana ta arenda gũikia mwana na thĩinĩ ahinge mũrango wake wa na thĩinĩ. Agĩikia akiuga ahinge mũrango rĩ, twarĩ rũmwe nake, ngĩmũnyita. Ithe wa mwanake arũgamĩte haha no kũnegena na ndarĩ ũndũ areka. Maugĩte thutha wa kũhũra riboti na gũtwara ciana thibitarĩ, marĩgĩtarĩ nĩ mathimire ciana na cikĩonekana nĩ ciahamĩtwo nginya na thutha, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa OCPD wa Lari Charles Opondo. Wakapelekwa hospitali na P3 zikajazwa na fomu zile ya kawaida ya kesi ya defilement na sodomy ya watoto ikajazwa pia. Opondo nĩareganĩte na ndeto atĩ mahũrĩrwo riboti mwĩkũĩrwo ũrĩa ũhahamĩte ciana ici nĩonekana gũtirĩ ũndũ mekaga makĩgwatia gũtirĩ na ngari, no akauga mĩhang'o ya gwethana nake no ĩrathiĩ na mbere. Hizo kwa kweli ni porojo, kwa sababu kama wewe utapiga simu mtu amepatikana, amepatikana wapi? Huwezi kutuambia tu simu umepiga simu, mbona mtu unaivasha? Wewe uko wapi? Na wewe ni nani kwanza? Unajua tuwezi chukua simu zote kuwa serious. Na to tu kũrĩ na thĩna ũngĩ kũrĩa mũtumia ũmwe akoretwo akĩhũthĩra ciana cia thĩ wa mĩaka 15 kwĩyendia kĩmwĩrĩ, makiuga thutha wao gũteta mũtumia ũcio ndaratacũkirie ikinya na arũgamĩrĩirwo nĩ borithi ya Kĩnjambĩ agĩthama itũra rĩrĩa marigainie. Tukona mũtumia mũgima wĩna ciana akoya ciana haha gĩcagi gĩtagwo Maingĩ, akendia ciana cia mĩaka 15, thaa ici ũguo tũraria ciana icio cina mahu na hatirĩ ikinya oeirwo, nĩ orire. Nĩ mamenereirie maabitha a borithi hamwe na wathani wa matũra makiuga mahũra riboti meragwo mahikithie ciana iria ciohete nda na imwe nĩ cia thukuru. Ndamũruta nguo na gũkũ thutha aimbĩte biũ na nginya ona nĩ auraga. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, to marauga nginya nĩ maheni rĩ, ndawa nĩcio ici, ici nĩcio ndawa, itigarĩte ndawa haha nga ithatũ, arĩtwo anyue ndawa thikũ 21 na marauga nĩ maheni, marũa twĩ namo gũtirĩ ũndũ tũtarĩ. Na tũroria atĩrĩrĩ, mwanake tondũ nĩ orire rĩ, athire kũ na aimire gũkũ atĩa? Nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno ya ũhami wa ciana mwena ũyũ na arĩa marahũthĩrwo kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩguo ekwĩrwo mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Mwana ũyũ mũirĩtu wakwa nĩ wa cukuru na mwana ũyũ mahinda marĩa mwanake ahirire mwana ũyũ wakwa ihu twamũtwara gwa cibũ, cibũ anjĩrire njoe athuri ndĩmũtware kũu ahirĩtwo ihu. Ngakĩũria mwana wa cukuru rĩ, mwana wa cukuru no agĩthiĩ agatwarwo akahikithio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Rũrĩ wa Kameme TV, riboti ingĩ nĩ cia kĩeha na mũndũ ta ũcio agĩthiĩ noguo na magũrũ make ndabatiĩ gũkorwo na wĩyathi ona hanini. Aya, rũrĩ wa Kameme TV, ndĩramenyithio riboti iria cirakinyĩra nyũmba itũ ya mohoro, metha itũ ya mohoro ya Kameme TV Nĩ atĩ kũrĩa gwitũ ngwĩraga nĩ gwitũ Nyandarũa, Speaker wa Nyandarũa Ndegwa Wahome nĩ ahagũrwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Speaker Ndegwa Wahome ũrĩa nĩ Speaker wa kaunti ya Nyandarũa nĩ ahagũrwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ahagũrwo nĩ MCAs 30 gatagatĩ ka 39 harĩa magĩkorwo magĩikia kura, na nĩ ũndũ ũrĩa wagĩkorwo ũkĩhanĩka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mbunge-inĩ cia kaunti ya Nyandarua. Twĩrĩga nĩtũkoretwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, na nĩ gũkoretwo na gĩthagathago kwa ihinda hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Riboti ĩyo na makĩria tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Rĩu thaa ici ũguo tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na kũrĩa itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Mũtaro Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, nao nĩ thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkua rĩrĩa mwaki ũratuthũkire na gũcina nyũmba yao. Kũringana na aciari a Lilian Wairimu, kĩhumo kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kĩrĩ na kĩriga kĩnene, gũkũ makĩhoya ũteithio kuona rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩikaro na onakĩ. Gũtirĩ ciugo o ciothe cingĩtarĩria ruo rwa Douglas Mwangi, mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 6 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwangi nĩ aratarĩria atĩ mauma nduka-inĩ yao rĩrĩa metirwo nĩ mũtuthũko mũnene kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga, akiuga matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kuona nĩnĩmbĩ cia mwaki iria cikũhobanĩirie nyũmba yao kũrĩa mwana wao Lilian Wairimu egũkomete. Niĩ ndingiuga kĩrĩa gĩtũmire mwaki ũyũ umĩre, tondũ tũiguire o mũgambo tu wagamba po, tũgĩthiĩ kũrora twakora mwaki ũihũire nyũmba. Nyũmba yuma ya mbaũ na magoko kũndũ kũrĩa kũingĩ, na menye yagĩa magoko ĩgĩaga mĩanya, rĩu ũkahũra kotoni kana rĩngĩ gakũnia, ũgakora nyonire tarĩ cio citũmire mwaki ũnenehe mũno. Wendo wa mũciari kũrĩ mwana wake nĩguo ũcũngĩrĩirie Mwangi kũgeria ũrĩa wothe angĩhotire kũgeria kũhonokia mwarĩ hatarĩ umithio, agĩtigwo na nguraro cia mwaki ũthiũ-inĩ wake. Ngĩthiĩ kũingĩra ndaconwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ndahingũra mũrango. Kararĩ disabled, koguo gatingĩrahotire gũthiĩ thukuru, rĩu kauma o toro kĩndũ thaa 1:30 hau. Ona thutha wa mũingĩ gwĩtĩka mbu, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhonokirio, bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo ĩtarĩ ũikaro, nguo ona kana gĩa kũrĩa. Na hatirĩ kĩndũ tũtigĩtwo onakĩo ona kĩmwe. Andũ a wendi mwega ndamwĩhoya mũtũteithie kĩrĩa mũndũ ekũhota nĩgetha tũrore kana ũmenye haha noho tũrarĩaga na tũkanyua. Nĩho ndĩrarutagĩra kawĩra, na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndatigwo nakĩo onakĩ onakĩ. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ macakaĩte mũtino ũyũ, makĩhoya thirikari ya kaunti kũmarehera ngari cia kũhoria mwaki hakuhĩ nĩguo kũhota kũhũrana na mogwati ta maya rĩrĩa maumĩra. Ĩtũkuhĩrĩrie handũ hakuhĩ ta Kĩgumo kana harĩa hangĩ, atĩ mwaki ta ũyũ ũngĩoneka rĩ, tũkahũra thimũ ngari ĩgakinya na ihenya, tondũ rĩu kũrĩa ĩrĩ kũraihu mũno, na ĩngiumire Kangarĩ kũrĩa nyonaga ĩrĩ, ona ĩgĩkinya gũkũ nyũmba ndĩngĩkorire kĩndũ. Ihinda-inĩ rĩu MCA wa Gũthukio Wangarĩ Kĩgo nĩorĩtie mũingĩ hamwe na atongoria a gĩcigo gĩkĩ kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũrũgama rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ mũtino ta ũyũ ũrokire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩtĩkĩre tu tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩno, niĩ nĩ ngũrehe ũteithio wakwa, atongoria angĩ marehe ũteithio wao, tũtigĩrĩre atĩ andũ aya nĩ mona nyũmba. Mũthuri ũyũ nĩ egũbatara gũthiĩ thibitarĩ, mũtumia ũyũ nake nĩ ekũbatara kũrora twana tũtũ, nĩgetha tuone gĩa kũrĩa, tuone gĩa kwĩhumba, ona mone gwa gũkoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Aya kuma Kĩgumo, na ngũkĩhoka ona gavana wa kũu mzee wa kazi Mwangi wa Iria nĩ egũgĩka kaũndũ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Nĩ ndeto ĩtarĩ njega na mũtino ti wa mũndũ ũmwe, nĩ wa andũ othe. Nĩ wa Kameme TV ngũkorwo ngĩkinyia hau mohoro matũũra-inĩ, no itanaumagara ngũririkania atĩ kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyandarũa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Speaker wa kaunti ĩyo Ndegwa Wahome nĩ akorwo akĩhagũrwo na kũrĩa ahagũrwo nĩ MCAs 30 gatagatĩ ka 39 arĩa kũratuĩka maikia kura hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Speaker wa Nyandarua Ndegwa nĩ akorwo akĩhagũrwo hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ MCAs 30 gatagatĩ ka 39 arĩa mauma thĩinĩ wa mbunge cia kaunti ĩyo ya Nyandarua. Mathaa-inĩ ma thaa 3 riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩciamũkĩra, no kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa Kameme TV. Njĩtagwo Gĩcimũ tuma na Shiko Njũgũna, kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwa